Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũratenderithia cia Mary Lincon ũrĩa wĩkorete agĩtrend for a while now. Gũcokie wiki hetũku, mũini ũyũ wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ Mary Lincon nĩ akorire agĩtrend, na this time nĩ for the wrong reasons. Na gĩtũmi nĩ tondũ wa mbica ciake arĩ njaga iria ciakorirwo igĩtambio nenda-inĩ. Na ũrĩa wakorirwo akĩendia conversation ĩno ya mbica cia mũini ũyũ wa kũgoca wa theru nĩ mũheani wa cai ũgwĩtwo Martha Mwĩhakihinga, na nĩ akorirwo akiumburania industry ĩno ya gospel, agĩkorwo akĩaria mũno mĩtugo na mĩikarĩre na mĩthiĩre ya ahiki aya marĩ industry ĩno ya gospel, hamwe na arũme mũno nginya agĩkorwo agĩtenderithia cia mapasta. Na mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Lincon nĩ akorirwo agĩitũrũrwo mũno nĩ ũndũ wa ndeto kana mbica ici irerĩkana akorirwo akĩhũrwo arĩ njaga. Aini matongoretio nĩ Shirũ wa GP, Wairimũ Mũciri, Anne wa Lawrence na arata Karagũ wa Mũraya nĩ makorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩnyitĩrĩra Mary Lincon mũno. Mary Lincon thutha wa ndeto ici gũkorwo igĩtamba na ikĩmũcambia mũno ndakorirwo akĩaria na ikarire ekirĩire biũ, no rĩu nĩ akorwo akĩyumĩria na nĩtuona akĩnyitĩrĩrwo makĩria nĩ mũini ũgwĩtwo Shirũ wa GP hamwe na Wairimũ Mũciri, Anne wa Lawrence na arata ake a hakuhĩ industry no ya ũini, na makorwo magĩtwarana nake ĩmwe kwa ĩmwe nginya kanitha kũrĩa akorwo akihoya Akenya makorwo makĩmuohera. Koguo nĩ akorwo agĩtĩkĩra maũndũ maya mahanĩkire na akorwo anyihĩtie mũno akĩhoya mũhera. Na Shirũ wa GP nĩ akorwo agĩikia ihoya arĩ kanitha-inĩ kũrĩ Akenya, na Shirũ wa GP nĩ akoreraga mũno arĩ kanitha-inĩ agĩthaitha Akenya makorwo makĩohera Mary Lincon nĩ ũndũ wa ndeto ici irathiaga na mbere, na akorwo akĩhoya nginya aini industry ĩno ya gospel na aini othe kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makorwo makĩohera mũhiki ũgwĩtwo Mary Lincon. Followers a Mary Lincon nenda-inĩ nĩ mathiĩ na mbere kwĩyumĩria makĩgeria gũcogotha ũrĩa ũngĩkorwo wakorire agĩtambia mbica ici, tondũ nĩ ũndũ ũronekana ndũrakenia followers na arĩa makoragwo magĩkenerera ũini na gũkenerera mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Mary Lincon mwena wa social media. On the other hand, kũrĩ na arĩa marageria gũkorwo magĩmũikĩria mahiga nĩ ũndũ wa ndeto ici ciakorirwo igĩtamba mũno, makĩmũikĩria mahiga makiuga areka waganu na arĩ industry ĩno ya gospel. No Shirũ wa GP na arata arĩa marĩ industry ĩno nĩ makorwo magĩhoya Akenya makorwo matagũikia na gũtua matua, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtehagia, na makorwo makiuga Mary Lincon nĩ akorwo agĩkinya kanitha-inĩ na akorwo akĩhoya mũhera. Mwena-inĩ wake Mary Lincon nĩ akorwo agĩkĩra mbica ciake arĩ kanitha-inĩ aturĩtie maru, ekĩrĩte thikati ya white na kĩgoti kĩa blue hamwe na arata ta Shirũ wa GP akĩhoya mũhera. Mary thutha wa gwĩkĩra mbica ĩyo nĩ akorwo akĩandĩka akiuga thank you God for your love, acokeria Bishop ũrĩa ũkũmũhoyagĩra gwĩtwo Bishop wa Nderi na Reverend David Mwangi akĩmera Ngai aramũrathima, na acokeria Shirũ wa GP ngatho, akorwo agĩcokeria boss lady ũgwĩtwo Joyce Irũngũ ngatho, Karagũ Mũraya, Anne wa Lawrence na Judy Masila, Wairimũ Mũciri onake nĩ akorwo akĩmũcokeria ngatho, na artist othe marĩ industry ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa andũ ta Lois Kim makorwo makĩaria thutha wa kuona Mary Lincon agĩkinya kanitha-inĩ na gũkorwo gwĩtĩkĩra ndeto ici atĩ ciarĩ ciama na akorwo akĩhoya mũhera. Tũgũkinya ndeto icio hau no nĩ tũnyitanĩre in our next video, ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa aini ta Lois Kim makorwo makĩaria ndeto ici. Angĩ makorwo makĩaria nĩ mũini ta Karibi, nĩ makorwo magĩikia mawoni mao, na andũ nĩ maitũrũrũka ta Elizabeth Nyambere HSC nĩ akorwo akĩaria ndeto ciĩgiĩ Mary Lincon. Tũcemanie na our next video tũmũrĩke macio. Make sure nĩ ũra subscribe.